Arũmĩrĩri a kanitha wa Akurino nimegũkinyitie kwa ũingĩ o ũmwe wao agemetie mũtwe wake na kĩremba kĩrĩa nĩkĩo thũmbĩ ya wĩtĩkio wao. Manyitanĩire mahoera bũrũri. Namo mahunjio marongoreria thayũ na ũiguano bũrũri-inĩ. Tunawaomba kama kanisa kila mtu at least use the right words when we are communicating to the nation. Let us all use the right words when we are communicating to the nation. Let's not raise unnecessary temperatures. Todo kuria andu matarakoma makĩhoera bũrũri ũrĩkũ ũyũ thayũ. Igongona rĩu nĩrĩgucĩrĩirie ateti matiganĩte. Mpokee salamu za Mheshimiwa Deputy President ambaye mimi nilikuwa mgeni wake jana yote. Mmepokea salamu? Kwa kuma leo mwaigwa mundu wake aliacia kamogona William Ruto ucio ni mundu renda gucunga. Etikirai kuhoera muthamaki, etikirai guthaithana ni undu wa thirikari ĩrĩa ĩkuo nigetha roho mũru uria utonya kũrĩa arĩa manyariraga age handu. Minister wa thirikari cia matura Mwangi Kĩũnjũri niwe uheanire ndũmĩrĩri handũ-inĩ ha president. Na munene wa bũrũri anjĩra kĩgongo-inĩ gĩkĩ gĩgĩkĩroka we mwenyewe ni wokerehe ndagatumana. Nĩorĩtie Akurino magacĩrithie ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao. Rĩrĩa kwagire mũkũrino wa kĩremba kĩa white, mũkũrino wa kĩremba gĩa pink, mũkũrino wa kĩremba gĩtune, mũkũrino wa kĩremba gĩa purple, hau noho mbugi yarekeirie mũriha. Na ningĩ onania kĩheo gĩake kĩa ũini wa nyĩmbo cia Akurino. Ona gũtuĩka kanitha wa Akurino nĩ ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ya mĩaka 80, arũmĩrĩri matikoretwo magĩkuruhanio mũno na ũteti na ũtongoria, ũndũ ũrĩa atongoria a kanitha ũcio moigĩte nĩ ũkwenda kũgarũrĩrwo. Gĩthomo gitũ tũtionagwo tarĩ gĩthomo bũrũri ũyũ na ndingĩigua tho ningiuga ũguo. We are never included in any government agenda. Not in any government agenda. Ona gwĩbangwo mahoya ma bũrũri ndũkona mũkũrino included. Ona gũkĩheanwo mawĩra ma bũrũri ndũkona mũkũrino. No rĩrĩa twatua kũheana kura, you need our votes. Arũmĩrĩri nĩ makenereire kĩũngano kĩu. Kĩũngano gĩkĩ kĩa arũmĩrĩri a kanitha wa Akurino kĩarĩkĩrĩra na kĩĩranĩro gĩa atongoria a kanitha atĩ nĩ kĩrĩkoragwo gĩkĩharĩrio o mwaka nĩguo kũhoera bũrũri. Gladys Kigo, Inooro TV, Nairobi.